accused person making them because in the hearings, based on the hearings. There's a lot of influence among these two officers who are key prosecution officers. We will be more than willing in a week's time to supply the defense with all the documents which we use in prosecution of this case. This court has jurisdiction to entertain this matter under 165(3)(a) of the Constitution. And also section 2 and 5 of the bill. Those reasons, my Lord, I urge you to allow this. Yes. My Lord, the application that is being made by the prosecution is totally unfair. In fact, it cannot be worse than the application being made. My Lord, the accused person, still not a child, was arrested on the 15th of November. Today, it is 22 days exactly. The officers and the prosecution in Nanyuki law courts asked for 21 days. Even by any standard of measure, the 21 days was actually excessive. In that period of 21 days until now, yesterday is when they want to take him for mental assessment. Yesterday, they are not even telling you why they have kept him until yesterday for them to take him for mental assessment. This is intentionally done so that he can stay in custody. But then the prosecution again would want to muddy the waters and also start to say that the psychiatrist in this matter is acting in a manner to try and favor the accused person. How? The psychiatrist is doing his work. How does the prosecution think that he is trying to favor the accused person? It is not fair to make such statements. It has no backing. If the psychiatrist wants to see a relative, he knows why he wants to see a relative. It is not for the prosecution to tell him how he's going to do his work. So then, they cannot then come and tell you that and use it as an excuse to keep the accused person in custody further. Nishira uria urathie na mbere aria mutumia ugwetwo Siombua na ciana ciake ithatu cioragirwo ni mujeci
kuma kuria mwena wa Nanyuki. Wahua Ngugi macomoka thiini wa igoti riri ni agukorwo agitutariria makiria ndeto ino na uhoro uyu makiria uria igoti rigukorwo rigitwa. No ririkane nginya kuria mwena wa Naivasha abunge makiria maigana rimwe ni macamanitie nigetha mataririe murugamo wao uhoro wigie BBI ona maundu matiganite. Wang'ombe wa Mwangi ni agukorwo agitutariria ndeto yo thutha wa kahinda gatari haraihu, no ni tukwamba guikiria tucoke na mundu gwitwa Wang'ombe wa Maina. Ti Wang'ombe wa Mwangi, ni Wang'ombe wa Maina. Tugucokereria. Tutaririe makiria uria ndeto ino ithiete na mbere. Thengi muno Njogu wa Njoroge na kuma mwena ucio ungi wa studio niguo arikia gutaria twi mweko mwe kuma gicigo bunge kia Naivasha na kaunti ya Nakuru, na kuria abunge a gitaro kia Rift Valley kana aria maumete gitaro kia Rift Valley makoretwo macemanitie muthenya wa umuthi, na mucemanio makoretwo makianjiria muthenya wa ira. Toguo bica urathii na mbere guciona hingo marathii na mbere na kwihariria gukorwo makirekereria ndumiriri yao. Ni mucemanio marakorirwo magioka hamwe muthenya wa ira na muoroto uri kwariria makiria ndereti ino kana report ino ya BBI kuria merigiri gukorwo makiruta report ya hamwe ta atongoria a gitaro kia Rift Valley. Na muthenya wa ira niturakoretwo kana muthenya wa ira hwaini tukoretwo tukinyitanira na amwe wa atongoria na uria makorirwo magitwira ati makiria muno kia marabatara muthenya wa umuthi na kia marongoreirie muthenya wa umuthi. Wa mbere ni kumenya nao ta atongoria thiini wa gitaro kia Rift Valley, na wa keri kugia na mugambo wa hamwe kana murugamo wa hamwe gimaina na maundu na ndereti cia bururi niguo gutigirira ati kiria maria ta gitaro kia Rift Valley. Nitwakorirwo tukiananiria na mubunge wa Bahati na uria ni umwe wa atongoria thiini wa gikaro giki, mubunge wa Bahati Kimani wa Ngojiri, na akorwo agitaria ati ndeto ino ndiri na horo wa kuga ati ni kiama kia Jubilee indi ni atongoria othe a gitaro kia Rift Valley kuma ciama citiganite ni macemanitie muthenya wa umuthi kana nio mai na ikaro muthenya wa umuthi gukorwo makiaria na mwario umwe ciigie ndeto ino ya BBI. Undu urakorirwo ukiyumiria muthenya wa ira ni ati ni kurari na ndeto igimaine na maundu megimaine na report na BBI makiuga copies kana maratathi maria mabatie gukorwo makinengerwo muingi nigetha ukorwo ugithoma kana muingi ukorwo ugithomera report ino ati ni manyihu na report ya tuiho iri website ine kana nenda-ini cia ukinyanĩria cia thirikari, na makauga ati muingi kana wanjikuro haria matũra-inĩ ndegũkorwo arĩ na ihinda rĩa gũkorwo na kanya ga gũkorwo agithomera. Uguo nikio mokite hamwe na kuga ati marabuata tu ritana rĩa mũtongoria wa bũrũri andu methomere o ta atongoria methome ta atongoria mataũkwo nĩ ndereti ino na makorwo mataũkwo nĩ report ino na makorwo magĩtambũrũka nginya matũra-inĩ ikorwo megũkorwo magĩkinyĩra muingi matũra matiganĩte nigetha gũkorwo makĩmamenyithia makĩria megiĩ report ino. Nĩ ndũmĩrĩri kana nĩ report uko tukiumana nayo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gwĩbanga marathi na mbere na gwĩbanga nĩguo makorwo makirekereria ndũmĩrĩri ino ya hamwe, na harĩa megũkorwo makianjiria kwaria nĩtũkorwo tũgĩkũrehera mĩario ino ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũigua kĩrĩa hihi mũrũgamo ũrĩa marĩ naguo. Ririkana nĩ mũcemanio wakorwo ũkĩhanĩka ũtukũ wothe na ũkorwo ũkĩhanĩka ũtukũ wothe wa gũkĩa ũmũthĩ, na rũcinĩ kĩrĩa megwĩkaga no kũharĩria tu mekũharagĩrĩria tu o report tu marĩragwo na gĩthũngũ final touches nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrehe report nginyanĩru na hamwe na iguithanĩirio nĩ atongoria othe. Nĩ makĩria atongoria igana rĩmwe arĩa mekinyitie muthenya wa umuthi nĩo marathi na mbere na kwĩharĩria. Ũguo Njogu wa Njoroge ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa megũkorwo makiuga rĩrĩa magĩkorwo marĩ tayari, tũkorwo tũkiigua marĩa mauga. No ndeto makĩria ĩrĩ nĩ mũrũgamo wao wĩgimaine na report ĩno ya BBI nĩo marenda kũrekereria ndũmĩrĩri ya hamwe marĩ ta atongoria a gĩtaro gĩkĩ kĩa Rift Valley. Ndirikana Njogu wa Njoroge no ũkorwo ũrĩ na kĩũria kũu mwena ũcio ũngĩ wa studio, no makĩria ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩrĩho. Ũguo tũtĩtuo ndagĩka nyinyi nĩ megũkorwo makĩarĩria andĩki a mohoro nĩguo tũkĩmenya mũrũgamo nĩ ũrĩkũ. Njogu kumenya uhoro wigie kana no abunge mekinyitie kana ni atongoria mwanya kuma gitaro kia Rift Valley. Njogu ndirakuria mundu gwitwa Ng'ombe kana ni abunge atheri makinyite kana ni atongoria mwanya ona angikorwo ti abunge mekinyitie gikaro giki ki Naivasha. mundu aria mekinyitie haha ni atongoria athure na aria ni abunge kuma gitaro kia Rift Valley oro undu umwe na senators. Uguo hatire na atongoria a miahango itiganite kana ungi uhita atongoria makanitha atongoria kana hi andu aria mari wonjori-ini. Gikaro giki gikoretwo kiri kia abunge kuma Rift Valley na senators kuma Rift Valley nio mekinyitie gikaro-ini giki. Njogu
ũgwetire n'ũcio ũmaharĩrĩirie thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ? Wang'ombe ndakũria no aharĩrĩria anene a kĩgomano gĩkĩ nĩa magĩtĩte haca tondũ matingĩta othe igana rĩmwe nĩa matongoretie ũhoro ũyũ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa Rift Valley? ndirakwamũkĩra na njĩra yagĩrĩire Njogu, no gũkũmenyithia nĩ atĩ twĩna atongoria matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa Senate nĩwe Kipchumba Murkomen, twĩna senator wa Naikuru nĩwe Susan Kihika, twĩna senator angĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Nandi nĩmerĩkĩtie gwĩkinyia, na nĩ gĩikaro kĩrehetwo hamwe kĩrĩ gĩikaro tu gĩa kwarĩrĩria ndeto na ndereti makiuga nĩ kwarĩrĩria ndereti igĩmaine tu na gĩcaro kĩa Rift Valley. Ndĩrona kũrĩ na mũmbunge wa Kajiado arĩ gũkũ, ndĩrona kũrĩ na mũmbunge wa Naikuru ithũĩro arĩ gũkũ, ndĩrona kũrĩ na mũmbunge Sankoko wa gũthukio wa kũrĩa mwena wa Narok arĩ gũkũ, kwĩna mũmbunge wa Njoro, kwĩna mũmbunge wa Naikuru wa Thubukia, kwĩna Caleb Kositani kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa Nandi. Acio nĩ amwe arĩa tu merĩkĩtie makinyĩtie gatagatĩ ka aingĩ arĩa marĩkĩtie gũkinyia gũkũ, kwĩna ambunge atumia marĩ gũkũ. Ũguo nĩ riboti kana nĩ kĩgomano kĩa ambunge atongoria na nĩ ambunge athure thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Rift Valley oro ũndũ ũmwe na senators thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Rift Valley. Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Wang'ombe wa Maina na ndeto ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru kũrĩa kwĩna kĩgomano kĩa ambunge. Reke tũnyitanĩre na mũtongoria wa thitango thĩinĩ wa bũrũri nĩwe DPP Nurdin Haji hau kabere ũrĩa atarĩirie na akĩruta watho mũndũ ũgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko akorwo agĩikio ngono. Having reviewed the inquiry file, I am satisfied that there is sufficient evidence establishing criminal culpability on the part of the following suspects, and consequently, I have today directed the EACC to effect the immediate arraignment before court of the accused persons named herein below. Officers from the Nairobi City County Government who facilitated and or benefited from the irregular procurement and payments amounting to Kenya shillings 390,299 million shillings. 1. Kioko Mike Sonko Mbuvi Gideon, Nairobi City County Governor. Peter Mbugwa Karioki, County Secretary. Patrick Mwagangi, Head Supply Chain Management. Samuel Ndungu Mwangi, Member of the Negotiation Tender Opening and Evaluation Committee. Edwin Kariuki Murimi, Member of the Negotiation Tender Opening and Evaluation Committee. Lawrence Mwangi Mukuru, Member of the Negotiation Tender Opening and Evaluation Committee. Preston Mwandiki Miriti, Member of the Negotiation Tender Opening and Evaluation Committee. Wambua Ndaka, Senior Clerical Officers of the Nairobi City County Officer. Private persons and business entities who benefited from funds irregularly acquired from the Nairobi City County Government. Anthony Mwaura Nganga, Director, Hardy Enterprises Limited and Todi Civil Engineering Limited. Rose Njeri Nganga, Director, Hardy Enterprise Limited and Todi Civil Engineering Limited. Hardy Enterprises Limited, Todi Civil Engineering Limited, Arbab Auto Limited, Rogue Security Limited, High Energy Petroleum Limited, and Anthony Otieno Ombok, Director, Rogue Security Limited, Arbab Auto Limited, and High Energy Petroleum Limited. Upon further review, I also found that the following persons and business entities contracted by Nairobi City County Government in delivery of various services to the county are criminally culpable for money laundering to a tune of Kenya shillings 24.1 million. 1. Web Tribe Limited. Danson Mushemi Njunji, Director Web Tribe. Robert Muridhi Muna, Director Web Tribe. Zablon Onyango Ochomo, Agent Web Tribe Limited. Frederick Odhiambo alias Fred
Oyugi, partner at Yiro Enterprises. In this regard, I direct that the above quoted person and business entities be charged with the following offenses: conspiracy to commit an offense of corruption contrary to Section Corruption and Economic Crimes Act; willful failure to comply with law relating to procurement contrary to Section 45 2B Act; conflict of interest contrary to Section 42 of the same Act; abuse of office contrary to Section 46 of the same Act; unlawful acquisition of public property contrary to Section 45; deceiving principal contrary to Section 41; money laundering contrary to Section 3B1 as read with Section 16 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act number 9 of 2009; acquisition of proceeds of crime contrary to Section 4 of Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act of 2009. In making this decision, the Office of the Director of Public Prosecution is cognizant of the principle of innocence until proven guilty, the determination of which can only be made by a court of law. The decision to charge is based on the evidence that is available to the DPP at the time the decision is made. In recent times, we have seen that corruption fights back, and they have Nĩ mũtongoria wa thitango agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ arĩa mekũnyitwo kana order ĩyo aruta ya kũnyitwo gwa Sonko na arĩa angĩ othe manyitanĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Nĩ ũkũririkana Sonko nĩ arathuthuragio ũhoro wĩgiĩ ungumania, especially kwarorwo network na kambuni iria ihetwo wĩra cigathiĩ ikanengera mbeca kambuni ĩmwe, nacio mbeca icio igoka igakinyĩra gavana wa kaunti ya Nairobi. Nĩ order ya kũmũikia kana watho wa kũmũikia ngono nĩ warutwo hamwe na arĩa angĩ maranyitanagĩra nake thĩinĩ wa tendering, na kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji nĩ aroiga atĩ nĩ megũthitangwo nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici ona kũbanga njama cia gũkorwo makĩoya mbeca cia mũingĩ, ona ningĩ nĩ akorwo akĩgweta atĩ mahĩtia ma wĩkinaĩ wa kĩmbeca ona kũhũthĩra wabici ũru, macio nĩ mamwe ma marĩa egũkorwo agĩthitangwo namo nĩ mũtongoria wa thitango thutha wa rũhonge rwa CID gũkorwo rũgĩka ũtuĩria rũkarĩkia. No ririkane Sonko bado arĩ ona ũtuĩria ũngĩ arekĩrwo, na nĩ ũtuĩria atĩ ndaninire kĩoho gĩake rĩrĩa ohetwo kũrĩa Shimolatewa. Bado ndeto ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, tokorwo angĩkorwo nĩ agũthitangwo na macio gũgĩikaranga nyingĩ wĩigue nĩerwo acoke akarĩkie kĩoho gĩake. Haya, nĩtũgũikara tũkũrĩire ndeto ĩyo maitho, nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. No kahinda-inĩ gaka reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ wa Olkarau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, harĩa Waithĩra wa Kĩhara aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mahoya ma o mwaka marĩa makoragwo maharĩrĩirio nĩ County Assembly ya Nyandarua. Na marĩa mathiĩtwo nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩyo. Waithĩra wa Kĩhara, rĩu mwaro nĩ waku. Wega kuma gũkũ bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, na kũrĩa ũmũthĩ magĩtabanĩtie kĩgomano kĩa mahoya marĩa makĩhanĩkaga o mwaka, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahoya ma kana Njogua Njoroge, na haha ndĩkĩrĩ na atongoria arĩa magũgĩkorwo magĩtũtarĩria na njĩra ĩbacĩrĩire itanya rĩa mahoya maya na ũrĩa magĩkoretwo makĩharĩrĩria na nĩ atĩa ũguo megũkorwo makĩra mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtegũte mathaa, Njogua Njoroge njĩtĩkĩrie tũkĩnyitanĩra nao magĩtũtarĩria o mũndũ gĩturwa kĩrĩa arũgamĩrĩire na itanya rĩake rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twambĩrĩre na marĩtwa. Thengio, njĩtagwo Irimũ wa Njane, nĩ MCA wa Shalagita Ward na nĩ chairperson wa Trade and Cooperatives thĩinĩ wa bunge. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mahoya ta bunge ya Nyandarua, na itanya ritũ makĩria nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Mahoya maya tũmekaga o mwaka ũgĩthira, tondũ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩwe ũhotithagia maũndũ mekĩke. Nĩkĩo tũkaga mwaka ũgĩthira tũgacokanĩrĩra tũgeta andũ a Nyandarua othe
twitete muingi wa Nyandarua othe gutire ward yo nemwe etari represented twitete andu othe a Nyandarua tugoka haha twi leaders othe tugacokanirira tucokerie Ngai ngatho ni undu wa maundu maria mothe tuhotithitie gwika mwaka ucio wothe. Na tarege wewe ta mutongoria wa guku ni atia ugukorwo kiariria muingi wa mwena uyu muthenya wa umuthi? Muthenya wa umuthi hasa ni ndigukorwo tugukorwo tugithikiriria uria tukwirwo twina guest speaker uria ugukorwo agituthomithia agitwariria no keynote itu ni ati ni leading by serving. Uria turenda kwira muingi ni ati onongoro ni matucagurire ithue turi akurutithania wira nao tutiri anene ao, we are there to serve them. Yes. Ni thengio muno. Ni twagikorwo tukigwa ati speaker wa Senate Ken Lusaka ni ekinyitie guku muthenya wa umuthi. Hihi niki mwirigireire kuma kuriwe? Marito makwa njitagwo Mheshimiwa wa Mbogo wa King'ori. Ndi mujumbe wa kuria North Kinangop Ward na no ni mutongoria wa ringi thiini wa bunge no ya Nyandarua. Mahoya maya ni makana na Ngai ni andeithitie ngakorwo ndi mahoya-ini mau mothe kuma ihoya ria mbere ria keri ria gatatu nginya haha turi. Muoroto munene ni gucokaniriria andu a Nyandarua matuike kindu kimwe na maririkane ati Ngai niwe kiambiriria na niwe kirikiriro kia maundu mothe. Na tucoke tumaririkanie kana turirikanie muingi ati ona ithuĩ ateti nĩ twendete Ngai na nĩ tũĩ atĩ Ngai akoragwo ekuo. No anjũria kiuria Ken Lusaka, the Speaker of the Senate, nĩ okĩte as our guest na nĩ tũra expect tondu the Senate nĩyo ĩkoragwo oversight the counties. Nĩ tũra expect atwĩre nĩ tatia tũbatie gũikara as our bigger brother. Yes. Oho mahoya-ini tarege no mugitutaririe niki mugukorwo mukirongoreria muno makiria kuma guku kaunti na Nyandarua niki mugukorwo mukihoera muno makiria? Turarongoreria uri uratongoria enyihie muno winyihie thiini wa utongoria tondu Ngai augire kana Jesu augire uria kwinyihia muno ucio niwe Ngai akambararia. Tuingirite thiini wa kirikaniro-ini kiu twitikitie ati to nginya utongoria na kwiyambararia ati unginyihia Ngai ni agukwambararia. Ni thengio muno. Njogua Njoroge no turagithi na mbere na tukiambirire na maritwa no twire muthenya wa umuthi wirigireire ki? Ha maritwa njitagwo Gathungu wa Kamau thuritwo kuria Rishau Pondo Ward ni Ndaragwa sub county na guku bunge ngoragwo ndi chairman wa kamiti ya uthuthuria wa mathabu niyo itagwo Pickpack. Na njuge muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania muno. Thimu ya mahoya maria twina muthenya wa umuthi ni uhoro wigie servant leadership tondu kwiragwo andu aria menyihagia nio mahotaga gutongoria wega nigetha tugitungatira andu aitu tutige kumatungatira ta tuiguru muno twiyambararitie no muhaka twenyihie uria Jesu enyihirie agithambia arutwo ake maguru ona ithuĩ no muhaka twenyihirie andu aria turatungata. Na tarege gutiagaga mihengesha o yothe yukaga riria igongona taririri ratafanio. Hihi no ugitwire muritu maria mugereire na gukinyaniria ati muthenya wa umuthi ihoya riri ni ria kinyanira? Uria ngenda kuga ni ati ni ngoretwo kamiti-ini kuma ndathurwo ni ngoretwo mahoya maya nimo mahoya makwa ma gatatu tondu bunge ria ari kuo mbere yekire mahoya mamwe tu na maya mangi makoretwo magikwo ndihona ni ngoretwo kamiti-ini gutiagaga mihengesha tondu ni siasa ni cikoragwo na mihuhu mingi muno ta riu twarothoma kuria rurenda-ini rwa internet ni turona kuria andu marauga mahoya. Pole Waithira nigu gutinia nigetha thie imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Naivasha atongoria aria maracamanitie kuo ni hindi mararia ke tuthie imwe kwa imwe tuigue ndeto ino kuma Naivasha. And the mother. So we want to say today we have been discussing the whole night, but we are going to give you now people who are going to read the statement of saying exactly what did we agree and what is the way forward. And I want to leave it today as a chairman to give the person Kato who will read with the others so that we can now go forward. After that. The number, the people had registered they were 86, but by today we are 97. 97 by today. This is the register which I have myself. That's the number we have. Good. Anybody want to check? We don't want propaganda, at least I have it. Yes. Thank you very much. Thank you very much. Members of the Foyer State, this is the statement by members of parliament from the Rift Valley region.
And I want to read here in Naivasha, Lake Naivasha Resort, December 6th, 2019. Recalling our constitutional mandate and responsibilities, recognizing our duty to provide civic, loyal leadership to our people, our constituencies, and our country, realizing the unique opportunity to proactively integrate, interrogate, and guide national discourse and consultation. We, the elected members of parliament of the 14 counties from the Rift Valley region, held a retreat here in Naivasha with the twin objective of reviewing the implementation of the Jubilee Manifesto, including the Big Four agenda in our countries and counties, and to interrogate the report of the Building Bridges initiative recently launched by His Excellency President Uhuru Kenyatta. After intensive and careful deliberations, we jointly hold and declare as follows. Firstly, as advised by our President, an edict we nevertheless obey as a command. We strongly encourage and urge all our constituents, and indeed all Kenyans, to read, internalize, reflect, and debate the contents of BBI report frankly, openly, and honestly. We commit to facilitate this process of engagement with our employers, that is the people of Kenya, in every appropriate forum so as to achieve the widest possible consensus. We want our people to read, debate, and engage on this report. We want our people to read for themselves. We want them to freely and openly discuss. As elected leaders, we shall take lead in these processes. It is our desire to see that everyone reads, understands, and engages on the report as a whole in order to contribute meaningfully to the various issues that are interconnected and often complementary. We consider this to be our mandate, our responsibility. Secondly, we promise that we have and shall thoroughly interrogate the BBI report. The purpose of this retreat was to intensively read, probe, discuss, and analyze the report from cover to cover. Our purpose is to acquaint ourselves with what the report entails and as its implication for our counties and the people from whom we draw our mandate. Our objective is to encourage, engage on the immediate political and economic implication of the BBI to our region in terms of our coffee, our tea, our livestock, our maize, and our milk, among others. Our objective includes the importance of quality of representation, effectiveness of governance, protection of rights, strengthening devolution, and the expansion of opportunities for higher incomes and better living standards for our Kenyans household, as well as employment, entrepreneurship, and business opportunities for our youth. We have been quite thorough in our in-depth analysis, candid and frank in our robust discussions, and have remained cognizant of the shared aspiration of our people, and thus we are resolute in holding firm positions as we make our contribution on defining the next steps forward. We have reflected deeply and meticulously taken stock of where we are as a region and as a people in terms of the challenges we are grappling with, the opportunities that exist in abundance coupled with the aspiration of our people. We considered the foregoing in tandem with the desires of our pioneering leaders, inculcated in us to consult regularly and chart an inclusive path to a better future of our people. After due consultation, we therefore hold as follows: that we fully support the BBI report because it captures the concerns of our people, especially matters of agriculture and livestock, inclusivity and unity in diversity, security, social economic development and opportunities for the youth. B,
We are ready and will fully participate in the implementation of the BBI report by whichever means or arrangement His Excellency the President chooses, including by appointing an implementation committee that is as also recommended by the BBI report, or by various institutions fulfilling their mandate as proposed in the report. 3, in line with what was proposed by Wananchi and recorded in the BBI report, we are ready and will fully support any proposed amendment to the Constitution, whether through Parliament or by the Wananchi in a referendum. That, D, since the BBI report proposes amendments of various laws, we ask the government to establish a mechanism through the Office of the Attorney General or a task force to expeditiously draft legislation and/or amendments and forward them to Parliament or county assemblies or any other relevant institutions. We have witnessed consistent arguments that Parliament cannot be trusted to make law. We have absolutely no problem with the anti-parliament crusaders as long as they propose an alternative constitutional mechanism for enacting legislation. The responsibility is on the relevant agencies to crystallize the issues and initiate appropriate implementation processes. That E, we note that the BBI report makes reference to the existence of sinister cartels and calls for their removal. We humbly look to the relevant government agencies to move swiftly and firmly, decisively and exhaustively end the menace that has long undermined integrity and sustainable development, especially in our agricultural sector. That F, we fully support all efforts and every measure aimed at fighting and eliminating corruption, beginning with the strengthening of governance institutions to ensure that the vice can be permanently dealt with. As representatives of the people, we shall be at hand in every step of the ensuing process or processes to offer any support required of us. We assume full responsibility to make it a success. As elected leaders, we have resolved to particularly consider BBI report from the economic perspective in terms of those sectors that form the mainstay of our people, especially the agriculture. Rift Valley is the bread basket of our nation, and for this reason, we have a duty to ensure such an enabling national process plows back tangible benefits to our people. The subject of inclusion is critical. For it to be effective, it must extend to the economic inclusion, meaning adequate access to nutrition and decent housing, lack of employment and economic and incomes, as well as low productivity and poor produce prices must all be seen as significant threats to economic inclusion. Currently, rural agricultural communities are experiencing hard times, which lead to acute perception of neglect. The elimination of widespread feelings of abandonment through decisive intervention to boost productivity, incomes, and expand employment opportunities calls for scaling up of investment of resources, technology, and dedication in the production of various crops, the raising of livestock, and related value-adding activities. Our grain, cereal, and sugar farmers do not have clarity with regards to sustainable government support programs that ensure continuous and timely availability of affordable quality seeds, appropriate fertilizer, and reliable market access. As a result, even after undergoing harrowing difficulties, it is common for farmers to remain stuck with the produce for up to 2 years. In the area of Big Four agenda, this is a cruel fate. The fortunes of dairy and poultry farmers are hardly better. Dairy are hardly better. Their earnings continue to dwindle steadily as imported eggs and milk flood the market, rendering the diligent farmers
destitute. It is clear that the government policy under the Big Four agenda and the Jubilee Manifesto, which states that the government will create a food acquisition program, which would mandate it to buy 50% of its food requirement from small-scale farmers and double fertilizer subsidy in 5 years, is yet to achieve necessary coherence to protect farmers. This incoherence is demonstrated by the tragedy of continued strong presence of monopolies and cartels that conspire to wipe out farmers' livelihoods, turning them into slaves and beggars. We are pleased that the BBI report specifically addresses this matter and recommends that the parties involved be identified, investigated, and prosecuted. We must develop policies to show up Rift Valley's agricultural potential in order to deliver on the Big Four agenda. Minimal measure of serious policy commitment to food and nutritional security is the assurance of a guaranteed minimum return as a signal to producers to ramp up production. That security is a fundamental public good without which no meaningful economic, social, cultural, or political activity can take place. Large parts of Rift Valley have subjected to perennial insecurity occasioned mainly by cat rustling. The consequences of this situation are dire and amount to effective disfranchisement of many innocent Kenyans who are unable to participate in normal life. We all lose tremendously on account of this persistent insecurity. As leaders, we demand a clear and effective policy, including a viable legislative framework on matters pertaining to police reservists and entire security sector infrastructure. As has been well captured in the BBI report, security must be reconfigured to become a citizen-centered service and to move away from the casual and unsatisfactory manner that has characterized the handling of cat rustling and security so far. As a result, orphan children and widows, women have locked out of basic services, including school access and access to health facilities. We must also ensure that land rights are protected as a means of promoting cohesion. To this end, the sanctity of title must be guaranteed by the state. That, as a result of the ongoing heavy rains that have caused death, distress to communities, destruction of property and infrastructure, we urge the ministry concerned to develop comprehensive strategy of addressing and restoring normalcy to avoid further deaths instead of engaging on an ad hoc reaction. The time has come for Kenyans to show its commitment to health, safety and security of people by providing a better standard of mitigating effects of climate change and disaster preparedness and response under all conditions, man-made as well as natural. As a result, example, if the over 50 deaths in West Pokot and over 300 in other parts of the country. In conclusion, as a result, as leaders from the Rift Valley, we represent a wide range of diversity on basis of economic activities, ethnicity, religion, etc. We have today resolved to work together in addressing the diverse challenges affecting our people. We resolve to stay in close consultation and hold more frequent consultative meetings, and we together confront chat as path to a more successful region and country as captured in the BBI report. God bless Rift Valley. God bless Kenya. Asanteni sana. Asante sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kwa waandishi wetu na viongozi walioko mahali hapa, na vile wenzangu wamenena
hawa ni viongozi kutoka upande wa bonde la Ufa, na tumekuja hapa kwa kongamano hili ni kwa sababu tunajadiliana mambo ya kuhusu wa Kenya na haswa kuhusu eneo hili la bonde la Ufa. Na vile wenzangu wamesema, wamekuzia mambo ya BBI, sisi tunataka kusema kinagaubaka kwamba tunaiunga mkono 100% kuhakikisha kwamba tunatembea pamoja na Wakenya wengine, kuhakikisha kwamba yale matakwa wenzangu wamesema mahali hapa tutaenda kuzingatia, kuhakikisha kwamba tutaongelea mambo ya ukulima katika sehemu hizi, tutaongelea mambo ya wafugaji katika sehemu hizi, na tutaongelea pia mambo ya wakulima wale wako wengi katika sehemu hii ya bonde la Ufa. Na vile wenzangu wamesema, tunaposimama mahali hapa, sisi tuko makabila yote katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ukikuja ne abunge aria athure kuma gitaru kia Rift Valley aria maracemanirie ira utuku uhoro-ini wigie BBI magitariria murugamo wao ona ningi maundu maria marenda makorwo magikika nigetha tutwarithie BBI na mbere. Kuma mwena ucio wa Naivasha reke tuthie mwekwe mwe nginya kuria mwena wa Uasin Gishu haria Duncan Wanga aratutariria ati maafisa a mathako ni macemanitie kwaririria ndeto ikoretwo igithumbura bururi wa Kenya especially mathako-ini uhuthiri wa dawa cia kururumukia mayo. Duncan Wanga, uwanjani wako sasa. Nĩ wega muno Njogu kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu ithuĩ tũtirĩ na ũru, na nĩ kaunti ĩkaine mũno na ateng'eri arĩa makoretwo makĩrehe mbeca ciao taũni ĩno ya Eldoret nĩguo kũhota gwaka, na twĩna kaunti ithatũ iria cikoragwo ciĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ĩmwe nĩ kaunti ya Nandi, ĩyo twĩtaga Home of Champions, kũu nĩkuo ateng'eri maumaga, na kũrĩa Source of Champions, kũu nĩkuo ateng'eri maumaga, na twĩna Elgeyo Marakwet nĩyo ĩtagwo Home of Champions, kũu nĩkuo mathiaga magaka magikaga practice kana makihariria guthie guthaka, na haha Eldoret kana Uasin Gishu ikoragwo City of Champions, hakuo kuo mokaga guikara ria mathie metha mbeca ciao maoka kuonjorithia kaunti ino ya Uasin Gishu tauni ya Eldoret. Na kuma iyo ateng'eri makoretwo me haha kaunti ino ya Uasin Gishu magithomithia uhoro wa kuonjorithia na kwaria na mohoro kana nyumba cia mohoro na uria mangihota kurungana gukorwo me urumwe thiini wa mathako. Na ti athaki a kaunti ino ya Uasin Gishu aiki kana North Rift aiki, ni athaki maumite kuria Ethiopia, makauma Mombatha, makauma kaunti ingi citigaine na mabururi ma nanja, na kiroko kio muthe tuma na ambassador wa Ethiopia ni ukire haha kuga ati athaki kana ateng'eri a Kenya na a Ethiopia ni ta andu amwe, na matire na gutuika makoragwo magicindana muno no kuma maundu maingi makoragwo me hamwe, ona magithie practice makoragwo me haria 10 me hamwe, na maundu maingi makoragwo me hamwe, na oguo makauga mathondeke mathako mamwe maria mari nyitithanagia ateng'eri aya a kuma kaunti ya kana kuma bururi wa Ethiopia na uyu wa Kenya niguo mahote guthondeka ihenya rimwe rinene. Na marauga ati maguthondeka ihenya rimwe tondu kuria kwi mahenya mararutirwo maya ma hakuhi, na marauga makuhota kunyitana hamwe mathondeke mahenya macio manyitithanio hamwe. Amwe aria ateng'eri aria makoretwo me ni ta David Rudisha, Kipsang na Mary Keitany, na ateng'eri aingi muno makoretwo makirutwo maundu maingi muno. Na kaunti ino ya Uasin Gishu governor niwe Jackson Mandago ni augire ati iharo ni fataire ithondekwo ni Athletics Kenya tondu thirikari nene niyo irathondeka iharo icio, na marauga mangiheo kanya no mahote gu supervise na mahote kurikia iharo icio. Kuma kaunti ino ya Uasin Gishu die na maingi gucokia kou studio kwe Njogu. Ni ngatho muno Duncan Wanga na riboti iyo ya imwe kwa imwe kuma kuria bururi wa kuma kaunti ya Uasin Gishu. Na kuma Uasin Gishu reke tuthie imwe kwa imwe nginya kaunti ya Nyeri haria wahua ngugi ni ukuririkana tuma igoti-ini cira uria mutumia na ciana ciake ithatu cioragirwo ni mujeshi wa kuma kuria mwena wa Nanyuki uguthiaga na mbere. Wahututaririe igoti ria tu atia kana rio igatia.
nä manjogu Njoroge tuma igoti-inä na ndä rä o igoti-inä nä getha ngä tigä rä re ndakwä ra å rä a wothe gwagä korwo gå gä thiä Peter må gå rainä gå gä kinyä tio igoti-inä må thenya å må thä å rä a kå ratuä ka nä må thuri wa Joyce Siombua na gwagä korwo gå gä tuä ka atä nä abatiä gå korwo agä ka å thuthuria wa meciria kana nä abatiä gå korwo akiona psychiatrist thikå iria 21 akoretwo akĩheo ciakoretwo cikĩheanwo nĩ getha ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo no ũndũ ũcio ndwakorirwo ũgĩkĩka nginyagia mũthenya wa ira no na kũrĩ ũguo aragĩthamio kuma igoti-inĩ rĩa Nanyuki ararehwo igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ gũgĩtuĩka atĩ mũingĩ nĩ warĩ na marũrũ maingĩ mũno na kũrĩa arĩ gũgatuĩka atĩ gũtiarĩ kwega kũrĩa mwena wa Nanyuki koguo cira ũcio wake ũrarehwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njogu wa Njoroge kũragĩtuĩka atĩ nĩ mwena wa thitango wakĩheo kiumia kĩmwe gũkorwo maheanĩte document iria cibatiĩ gũkorwo cineanĩtwo ta marũa ma ndagĩtarĩ ũrĩa ndagĩtarĩ agagĩkorwo ona na ũrĩa gũgagĩkorwo gwatuĩka mwena wa thitango mwena wa prosecution ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Peter Mairanyi ũrĩa wakorwo akiuga kana ũrĩa ũkorirwo akĩhoya atĩ mwĩkũĩrwo akorwo agĩtwarwo kũrĩa Kĩng'ong'o main prison kamũira ũthuthuria ũgĩkoretwo ũgĩthiĩte na mbere na kamũira agĩkorwo ekwo ũthuthuria wa meciria no mwena wa thitango kana mwena wa ũrĩa ũgĩkinyĩtio igoti-inĩ wakiri wake lawyer Cliff Ombeta auga atĩ ihoya rĩu rĩothe rĩakorwo rĩkĩneanwo nĩ chief prosecutor rĩtikinyanĩire kuona atĩ ona thutha wa kũheo thikũ 21 gũkorwo mekĩte ũthuthuria Peter agagĩkorwo atwarĩtwo nginya kwĩ ndagĩtarĩ maũndũ macio mothe marakorirwo magĩkururia na maragĩkaga ũguo atĩ ũrĩ ũndũ intentionally no gwagĩkorwo gwatuĩka atĩ na magĩkorwo makĩhoya atĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkĩmwĩka ũthuthuria wa meciria aume mwena wa Nanyuki no gwatuĩka ona kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa meciria ũrĩa ũgũkorwo akĩmwĩka ũthuthuria na ndagĩtarĩ ũcio ũrĩa wabatiĩ gũcokia thutha hanini Njogu wa Njoroge ũrĩa wabatiĩ kũmwĩka ũthuthuria wa kũrĩa mwena wa Nanyuki ugire atĩ ndangĩmwĩka ũthuthuria wa meciria hatarĩ na family kana family member no gwatuĩka atĩ gwethwo ndagĩtarĩ wa kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmwĩka ũthuthuria wa meciria na ikinyeria mũthenya wa Thursday kiumia tũrorete roboti ĩyo yothe ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ jaji ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire kana ũrĩa ũgũthikagĩria cira ũyũ agwĩtagwo Justice Jairus Nga na uga atĩ kuma rĩrĩa aikirio ngono tarĩki 26 mweri wa Oktoba nĩ kũraga mũtumia wake na ciana 3 agũkorwo agĩcokio igoti-inĩ kwa tarĩki 17 mweri ũyũ wa Dithemba kũrĩa rĩu agagĩkorwo agĩtake plea kana agĩgĩcokia ciũria iria ciothe agagĩkorwo akĩũrio na gwatuĩka atĩ akorwo akĩrimandwo kũrĩa mwena wa Kĩng'ong'o main prison magĩeterera ũthuthuria na marũa ma ndagĩtarĩ ũrĩa magũkorwo makiuga no na kũrĩ ũguo tũgagĩkorwo gũkũ nĩgetha tũgĩthikĩrĩrie kana mũcirithania na kana mwĩkũĩrwo nĩ agĩkorwo akiuga ũrĩa agagĩkorwo akiuga kũrĩ tarĩki 17 ũgakorwo kũrĩ wa ĩrĩ mweri ũyũ wa Dithemba. Njogu wa Njoroge agĩkorwo ndũrĩ na kĩũria mwaroni waku kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Wahu wa Ngũgĩ nĩ ngatho makĩria nĩ riboti ĩyo watũharĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩbarita nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 5